Kumana na mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩragũmĩire mbeca cia arutwo a gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩcokereirie mũtaratara wa hau gatene wa HELB, na kũrĩa rĩu ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ arutwo, ikinya rĩrĩa arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya KU magathĩrĩirie na njĩra nene. James Wanjohi na Caroline Wanjirũ nĩ maratarĩria. Thirikari nĩ ĩtũkenetie mũno ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri, President William Ruto, ũndũ wa kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa HELB, na mbeca icio nĩ cigũtũteithia kũnyitĩrĩra mũciari rĩngĩ harĩa aremetwo nĩ kũrĩha bithi, na ĩtũteithie gũkinyanĩria mabataro maitũ, kũgũra mbuku, gwĩka maũndũ ta macio mothe. Hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna kĩu kĩauma, arutwo matigũbatara gũkorwo makĩgia mũciari atĩ amatũmĩre mbia, nĩ gũkorwo nĩ gũkũmanyitĩrĩra handũ. Maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ ũteithio mũnene, amu aciari aingĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene wa ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũngĩratũmire gĩthomo kĩao gĩtube na njĩra nene korwo kĩgĩna kĩu gĩtinarekererio. Ta KUSO tũrenda gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa kũrekereria kĩgĩna kĩa HELB, na tũkenda kuga atĩ kĩgĩna kĩa HELB nĩ kĩa bata mũno harĩ arutwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ nakĩo nĩ makũhota kũgũra indo ta irio, na magakorwo atĩ matirĩ na bata wa kũmaka kĩrĩa makũrĩa hwaĩ-inĩ, gĩkamateithĩrĩria nĩ makũhota gũthoma. Arutwo aya oho nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku merũ kĩgĩna-inĩ kĩa HELB, makiuga atĩ mbeca cia arutwo cia mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ nĩ cirĩkĩtie kuongererwo. Lakini Rais Ruto ameweza kupanua, kwa Kiingereza naita ile bracket of ya pesa, kwa sababu unapata kwa first years na second years pesa yao ya HELB imeongezeka. Maya mokĩte rĩrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo morĩtie arutwo aya gũtũmĩra kĩgĩna kĩu na ũigĩrĩrĩki mũnene. Anini nĩ tũgerie kũmarĩria mũno tũrĩ aciari na tũrĩ arimũ, nĩgetha matiga kũgĩa na excitement ya tondũ nĩ mona tũbeca tũnini tũrĩa maheo pocket money, magacoka makagĩa na excitement ĩngĩ ya kwĩrwo mbeca icio no ũbet, no ũigĩrĩre, meragwo nĩ kũigĩrĩra, no ũigĩrĩre ũtuĩke millionaire. Also, the resources that they have, they can see how much the economy is straining. So the parents have strained to give them something to support themselves, which they really need to take care and use it in appropriate manner and divert from misusing, where misusing can lead them to spoiling themselves and dodging themselves into the wrong practices. Ngiribotera Inooro TV kuma University-inĩ ya KU, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.